Nĩ mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Rose Njirũ wa ũkũrũ wa mĩaka 25 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba-inĩ yake. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Stephen Kauda, mwaki ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ rĩrĩa maiguire mbu, na hĩndĩ ĩyo Rose Njirũ mauma nyũmba-inĩ na marĩ na mũthuriwe Boniface Njirũ hamwe na ciana ciao igĩrĩ. Andu magire gwa kuokwa na mavota kuvonokia Njirũ na ciana ciake igiri, no unfortunately mutumia wa Njirũ ndenavota kuma nyumba tondu mwaki no makirire na atuika wa gufaint. Kwa uria faintire agwa ndauma ngivota kuokolewa tondu mwaki uma ugukira na kwa gucu na vota na atuika wa gututiga. Aikari mekinyia makorie Njirũ akiruta ciana icio igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 15 na mĩaka 7 no makĩingĩra kũhonokia mũtumia riko rĩa gas rĩatuthũka na mwaki waneneha. Mwaki ũcio uma mũnene mũno tondu ona waminjĩrwo mwena ũtukuona ũkĩthi na mbere. Andu moca mesirĩria anake aya nini na eritu mũrathimwe nĩ Ngai moka mesirĩria rĩu no twambatire gũkũ ngorobe aba tuikagie maĩ twe kũu koguo mambia kũnyuguta maĩ kinya mwaki woka waborerera. Aikari aya maugĩte marekwa mwaki ũcũngĩrio nĩ thimũ ĩgũtigĩtwo ĩkĩgĩa mwaki, kuona Njirũ nĩ ekũmerĩte harĩ kĩndũ aiguire kĩagamba mbere ya mwaki ũyũ ũtuthũkĩte. Mwaki ũcio wambĩrĩirie thaa 8 cia ũtukũ na kiumo kĩa mwaki ũyũ gũratuĩka Njirũ agĩtũtarĩria arauga nĩ thimũ, tũthimũ tũtũ twa Barton karatigĩtwo table room kagĩchanjwa, koguo nĩko karipũkire. Karigere kũripũka mwaki waruga wakinyĩra ngasi, ara ngasi ciuma nayo ngasi yatuĩka ya kũripũka. Koguo ngasi yaripũka mwaki wecũra nyũmba. Gũtirĩ kĩndũ mahotire kuhonokia nyũmba-inĩ ĩno, no ciana itinagurana rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũmateithĩrĩria nĩguo bamĩrĩ ĩno yarahũke. Andũ a wendi mwega no ndĩmavoye metĩkĩre tũnyitanĩre vamwe gũteithia bamĩrĩ ĩno tondu vau Njirũ arĩ ciana itenguo ona kende kindu, yani avana taciarwa ringi tondu ndekĩkana ki vau arĩ. Boniface Njirũ arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũkũ mwĩrĩ wa mũtumia wake Rose Njirũ ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya orĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ wambĩkĩtwo. Na bũrũri no nyitĩrĩre andũ aya nini tondu andũ aya nini matũteithirie marĩa agency. Hao watu waliweza kutusaidia sana. Nundu arĩa mauma irabu-inĩ matauma menũkĩte na arĩa mauma menũkĩte macoka megũtwarwo kũu kuma na mũcako ũtukũ wa borithi, koguo andũ mauma mambĩte kwĩnũka. No rĩrĩa mbu yugirwe andũ acu ndĩkwĩra kũrĩa maumire. Aba nĩ andũ mokire aingĩ piũ na moka gũtethanĩria. Niĩ nĩ ngũragia ũcieci arĩa manyitĩte arekererie moke matũborithie mwaki. Ĩtotĩ mauma mekĩte mĩbiano njobi megũkĩnyuaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.